uguo. Rose wa ikundi geithika Ruciini na karibu sana. Asante sana. Nidageithika muno. Na nidageithia andu arware, andu anyire. Majitaga maitu na ngakenio ni ritwa riu tondu ni ritwa ria gitio na ndamageithia Ruciini na manjirire ndoka ngugeithie njitagwo Rose wa Mbui kana wa ikundi macio nimo maritwa makwa na kuri anyiri makinjitaga maitu witu kana Karose. Nego karibu sana Karose. Urenda atia na andu anyiri? Niĩ andu anyiri ndirenda o uria ngoretwo ngimatungatira ri riu mahe hinya mwegega wa kumatungata mahe giti kia maitu wa county oguo manjitaga maitu ri mekire muhuri kana mabatithie na tondu ni njugite kirira ri mabatithie nduike county woman representative kana maitu wao nigetha maundu macio twikaga ikundi-ini na tuthomithagia guku kwa Inooro tuoka ri tuthie tumeke tumethio ri tuthie practical neguo Rose kwanyu ni Nyeri mwana uriku? Witu ni Nyeri Kieni handu hetagwo Muriru na nyambetherie hau wega niĩ guciarirwo na guthomera ni Nyeri tondu ni ndiramenya riu andu maga police marendia propaganda niĩ county yakwa ni Nyeri njiarirwo Muriru ngathomera Muriru primary high school ngathomera Munyaka o kuu Kieni no riu ngacoka ngathi university ya Nairobi na njikaraga na family yakwa municipality constituency koguo njiarirwo Kieni constituency njikaraga municipality no ningionjorithagia county ici ingi na no andu itu nao no makiumite Mukurwe-ini koguo andu a Mukurwe-ini ni moe ndikana kao no riu kurererwo turereirwo Kieni. University wari iriku na wathomagira ki? Niĩ ndathire University of Nairobi ngithomera project planning and management a degree ya mbere na masters master na wonjoria niyo entrepreneurship na ngirorereria muno maundu megie kubanga mbeca na hau niho riu ndatwikire consultant wa maundu megie mbeca neguo gwetagwo wa ikundi niki? Njitagwo wa ikundi tondu kuma nini wakwa in fact ona itari ndarikia university ni ndarutaga wira o ucio wa ikundi ngathie gacokaniriria andu 5 makambiriria kuigaigana guthie na iguru kuma hau gikundi kiu gigakura na mathina mbere na gukomba na ngoretwo ngiruta wira ucio nginya umuthi uyu na andu ara mari ikundi-ini ona ara memurangana kuria kungi ni ndiramerire kuheo gwakwa giti ni andu a Nyeri igakorwo kifaida nene tondu na affirmative fund yakwa wekigayo ri ni ngahota kuheherera maitu wakwao ngakimwira hari gikundi giakwa kihana na cia Nyeri ciothe iria iri rungu rwakwa na iria itari rungu rwakwa andu acio othe ni akwa tondu maitu wao. Utongoragia ciitagwo atia ciaku ikundi ciakwa ciitagwo Kenya niguo twitaga na nitukoretwo tugithie wega until now 2020 hindi ya covid yokire andu amwe makiremwo ni kuriha magithua no tukoretwo tukimoria cokai twaranirie niguo andu matigirire ni macokaniria savings kuria utonyete na ndeciria muno ni guko kwanyu Gikuyu-ini ri hari ugaruruku urona umanite na utongoria waku kwa Kenya? In fact haria ndirari gikundi kiitaga gwa gituku gitongoragio ni Silas na ndiramerire undu uria uheaga hinya ni kumenya ati mundu aingira na kihingo gia gwake ni anaga kaundu ge ekire na ses ni onaga itangiria mai koguo gwake kunyuagwo mai matheru ni onaga mugunda agurire tondu kiria gwikaga gikundi na hau niho ndenda to encourage andu aitu wega wa gukorwo wambitie kuonjorithia ihinda iraihu ona muthenya wa uru ungigoka ni ukona handu nginyitirira tondu hindi ria wina ciringi na ni njui miaka yo iri andu ni marathomire hindi ria wina ciringi ukamionjorithia wega tondu kwi muthenya ugoka ukorwo ndurona nginya we mwe koguo nie ni nyonete ugaruruku munene ciana igathoma. In fact tariu ni one of my campaign vehicles andu marauga ati ndina ngari nyingi cia campaign na nie ni kuonjorithia ndonjorithirie miturire-ini ya andu tene nie tariu mundu umwe ria uhete ngari ari mwana wa mumemba arokire rira igwire ni ndirarugama aranjira ni tondu ndie kiheo ingikuhe kiria ngwika ni gu support koguo ni nyonete mwana agikura gathoma andu matari na muci mari broti makauma broti magaka tondu undu wothe ugacirithagio ni ihinda everything becomes beautiful with time. Oguo wega wa ikundi ne njaga andu ria few provided mukorwo muyaine wega na ukorwo ati na waria mwanyitana nao matire na roho wa gutunyana tondu of late ni realized generation iri iraciarwo muthi matihana ta ithwe ithuĩ ngiatumirwo na ciringi 10 nduka ni wacokagia 5
ono ngiakoria kindu nikiguire bei wacokagia kiri ocokeirio but the generation that is there today ni marenda gutonga rucini na ndungigitonga kiroko tarutite wira riu urenda gutiga wira ucio kana no uko githii na mbere naguo na urenda gwituka umanire punike wira wa ses wa ikundi ndingitiga tondu ses is a limited company in other directors koguo ndingitiga wira wa ikundi in fact ndirenda kumongerera hinya na riu haha ndirenda njoyanirie ciothe tondu ndatuika maitu wa county ndigukorwo ndi maitu wa ses koguo ndirenda kumongerera hinya nigetha kigina kiria tuheagwo kia affirmative fund mutimia ni akorwo na kigina korwo nakio average of 7 million per constituency Nyeri twina constituency 6 mbeca icio kuri ndie tinini tondu ria turathomithia nduririkana tugaga atiriri gutire mbeca nini mbeca ni urio gucihuthira koguo kioneki giakwa ni thie kiria thirikari ikuhe na warie wa maundu ria ngukorwo naguo tuthie wa mbere turore ciana citu tutigirire ati kiria nakio wakioya okorwo waheo wikurie ri tariu woman lepu menye akorwo na representative wiri in Uwezo Fund in every constituency ani wega kama andu mamenye amwe itu ni tutungatite andu aya in the past tondu tariu ni Uwezo Fund establishwo dari member wa National Youth Council na UNICEF na organs ingi ni ciarutire wira munene muno na tukiruta wira wari munene muno ku draft ura marirutaga wira koguo ni ona ngithi gutuika woman rep ndirathie njui ngathie kurutia ha igakorwo na ihinda ria gute ndungatite andu a for 15 years koguo guti handu ngathie gute ihinda ati uria ngwika koguo ri kiuria kiu wanjuria ati ndirenda gugeka atia na kana ni ngatiga wira ni gukura gugakura na ikundi iria ingi itari rungu rwa ses ndui ndigakorwo ngimarihia tondu ndimurihe ni thirikari ni kumaka ngamaka makure makiria njoke ndima empower o makorwo ati ona ruci ataukite gikundi-ini kiu ri itura riu ni rikwirugamirira na ni makuhota kwirutira wira na nie ndithiaga kumahe backup na ikuritie makiria na tareke gucoke thutha hanini haha wari National Youth Council no maundu mariku ngiwa hi wathomire me ukuhotithia kuhe muingi utungata uria wagirire wa mbere ni no njugire kiuteti na giutongoria ndikana Catherine Mwai Kibaki so nie ndina personal attachment no tongoria wa Kibaki na undu umwe ukandeithia muno ni uigiririki na kuiga mathaa na kurora indo cia muingi ukamenya ni cia muingi His Excellency aturaga atwiraga atiriri twathie State House after every 3 months na ni akinyaga hindi mwakauga ona ni ndi muyuthi wa Nyeri ni ndigirwo representative wa Nyeri na hindi mwe akinjuria ungirora Nyeri utakwirora weri ni undu uriku urona ndi president ndiekeire andu a Nyeri ukonie yuthi ngimwira kiharo kia ruringu Your Excellency kuma gia kwa nyumba ni IDPs gitire gia coka gutuika kiharo na nikio twathakagira na andu acio mokaga guthakira kuori matiga gutonga ucio Nyeri akinjuria ingikira budget ya kiharo giki budget ni ya mwaka uyu ni urona ta gigacenjia miturire yani ngimwira ni gigacenjia that year agikira the first 250 million it is recorded it is in record na kuma hindi o kiharo kiu gikoretwo gigiakwo and I'm happy ni kurika kirarika koguo undu ucio wakwaga kwiyenda na kurora muingi ukaga kwirora ni undu mwe ndaranire na hanene muno na His Excellency ni ndari ajuri uria ngwenda ajuragia andu akwa Nyeri ni undu uriku mutigaru matekeirwo ni undu uriku ronora mahinyiriria so selfless leadership is one thing ndiramenya miaka 5 ona Nyeri nikamenya niri mai wari kiria kwa idarigana te National Youth Council wari kuo kwa ihinda ria miaka 4 twathuritwo turandu 16 thiini wa bururi wa Kenya hindi yo under the old constitution it was the administrative a system koguo every province yarutaga andu eri and Nyeri was very lucky to have me by then I was 22 years old na nitwahotire ku establish the youth fund na to establish the council now fully gazetted undu twahotire gutigirira ati ayuthi aitu umuthi uguo ma celebrate agati turi yuthi ithu ni ithu twari andu ambere kurehe Ministry of Youth Affairs Adam Mohamed Kuti good youth fund no wagweta ri ni teithitie youth yaya na makinjiraga hati anga kukinyira mbeca icio guciona ni thina ni rugano nie tha ici no njage kwaria tondu ni ndaumire no miaka ya mbere 3 and it is in record no wega andu magathia guthuthuria Nyeri niyo yatongoretie hari ayuthi aria moete mbeca nyingi muno na aria mahotete kuriha mataku default hindi yo ndari in the National Youth Council tondu ria twekaga hindi itu noguo niguo ndirenda gwika ndimaitu wa county ithuĩ tutiametaga ukai wabici
Ithuĩ twaninĩte bureaucracy, ithuĩ twathia constituency. Tugathiĩ tukameta gĩikaro in every sub county. Tukamera mbeca ici ciũragio na nĩ tũkire na fomu. Koguo mũndũ ũngĩhota kũiyũria nĩ oke aiyũrie. Noguo nĩguo ndĩrenda ona affirmative fund. Niĩ ndirenda atumia mokae kwara raini Nyĩrĩ. Maheage nĩ riũa mũthenya mũgima. Oguo ndĩrathiĩ ground kũmahoya kura. Niĩ ndĩrenda ngathiaga kũu marĩ. Niĩ nĩ nyandĩkaga proposal na nĩ makaga proposal cia private institutions. Aya. We Rose Waikudi, we mũndũ wa kigena igena we mundu wa fans igena ici njetekeria ndiciete uguo igena ici ni wega hindi ria cie mwamu kana hindi acinge kroshi kiondo kimwe taru ni kuri Uwezo Fund, Women Fund hena icirane yo mama county affirmative fund haya nire kuinge ona ni kuri local government funds igena ici nyingo atene cia ku empower ndo cia guteithia andũ no wendekithie ikoro ci kiondo kimwe na gikoro kina andũ teithio magavana kina governor wa mbere turauga atiriri akorwo ni ikuikirwo kiondo kimwe ri idifainwo toria CDF iragwo kigina fulani giguthie kithomo-ini kigina fulani githie infrastructure akorwo ni igwikirwo kigina kimwe ri cigayanio ati muyuthire kigina giake ni giki mutumia kigina giake ni giki nake boy child akorwo na kigina giake tondu Kamau kwi handu hatarathie wega central na andu aria turaria ruthiomi ruru ni wega turore haya mwanake na muiretu meyuthire makaheo youth fund makinya miaka 35 mutumia akaheo Uwezo Fund na akaheo women fund muthuri uyu ri mwamutiga heo ki na tondu nake miaka 35 ni family agiana ni hindi ambiriria kurera na ni hindi demand ciathie iguru muramutiga atia haha katagati-ini atari na support hau niho twatigirwo na Njoroge wa Githĩnji nie nani hau niho ndirenda gukira na ndirerire andu a Nyĩrĩ wona muthuri wona wa ikundi umenye haha niho uri save haha niho uri moko-ini maria mega akorwo ni mutimia nake wona Rose ukamenya aturite na inyu miaka 15 koguo mundu uri ungiguthikiriria atari na kingiria na atari na protocol no karusi tondu Kamau maundu maya ndirerire andu ungirora taru andu ara mari ngumo muno GM Kariuki na ari angi GM ngumo nene yaumaga ati tondu atindanya ndarwa na andu ake na twikaga na ndaragirwo raini tondu mundu ni amenya riria akamubatara ni akamuona ucio niguo tongorio ra tungirehe koguo this fund igitukanirwo edifainwo kia atumia ni ki in terms of percentage kia youth ni ki na gia thuri ni ki haya good kwa andu amwe makaunti mamwe ndika kwanyu ni kuri uguo wigwa mundu akiuga atwika governor kana me governor mena kigina gitokia biashara fund nore waigua aga youth ke whatever maundu tamacio uguo ungikona maoni mariku megie county ukona kigina kiayo gia kuonjorithia in fact that is the way to go tondu kigina kiu kiri gia county yo ri gutire hindi gikauma nja ya mihaka ya county na gikorwo kiri heana gukuringana na percentage ya county allocation of that county then it means the same way it will trickle down to different constituencies with the same value no waigua county ti fegi besa tutiagirwo kugira fegi asha you see the good thing with county ni kunyihia bureaucracy na ni gucoka enyihie requirements maundu maria marabatarania nigetha wone mbeca ici for example a county has county ward admins national andu amwe ndirigiriire ni ngaruta wira nao muno tondu ward administrator ri ni ahotaga kumenya itura wega na ni ahotaga kumenya muigana wa population yake within that small area tondu fegi mwana yana mbeca ici fegi ri tariu youth fund ni aneanitwo fegi no ithuĩ hindi yo twari youth council tukiuga no nginya mbeca icio icoke kuri youth fund o enyewe itige guthiira through financial institutions tondu kuringana na watho wa mbeca ri no nginya financial institution ino ikinyanirie mitaratara mbere ya kuhe mbeca iria eigite nege commit kuri central bank no mbeca ici ri in the county those are local arrangements mukurikanira na MCAs uria mbeca ici igo trickle down and then tariu for example reke go example ya Kieni constituency ni reward imwe nene kuri constituency ya Tetu in terms of size aya ward ire kweno itagwo watuka I mean Gatarakwa ward ni nene gukira Tetu aya haya Kieni eikire voting basket yayo ina 120,000 votes ni ndakora ni kuo nyumite na ni ndikuwi wega yet the bigger part of Kieni is semi-arid koguo ri mbeca ici ciukiire through the county ri
governor ni akuhota kumenya atiriri kieni hana constituency igiri kogwo ri twaheana na percentage ri kieni tukumia this percentage icokereirwo ni mathira then you go to Tetu then you go to Uthaya then you go to Mukurwaini kogwo ni uri menyaga atiriri mafata ma this constituency mahana atia na mbeca ici ikuheanwo na muigano hana atia in terms of population and need. Because sometimes we only don't consider population when we are allocating funds. Nitwenda kumenya atiriri ina mafata ma kundu kou mahana atia tondu tariu andu aria me town priority tondu tariu ri angikorwo ringi waiga kigina giki kiri kia county ri kia biashara fund ri no uge 20% to go to agriculture. So 20% you focus to those constituencies iria ireka agriculture. Then uge atiriri 30% will go to SMEs. Uri atiriri town ri tondu tariu municipality 70% of municipality me within suburb area. Na andu acio ni gutrade matradeaga tondu na migunda ona aria mangirwo me gicagi-ini ta Muruguru kana Nyarifu kamugunda no karia ga town kogwo muno ni biashara you are able to distribute in terms of demographic distribution of your society. Mundu we town na mundu we gicagi. Yes, mundu we town yakaheo giki no fengi ndingimenya maundu macio. Fengi uyu hingi uria urendwo niguo ne ukiri uraneo Rumacio mangimenyo ni muteti. Mangimenyo ni muteti. Na nikio tugaga atiriri even in national leadership. Thirikari no ikorwo eri more flexible. Etukanite CS technocrats na ateti. Good. Tondu ni makurehe balance ya society. Aya good kio ni wacokia wega muno. Riu reke tuka hari kiama. Rose Waikundi ararugama na kiama kiriko na hii we no coketie maratathi mako. Nie ndirarugama na kiama gia chama cha kazi. Party leader witu etagwo Moses Kuria. Maratathi gacokia Thursday thaa 5. Na ndimabangite niona ko maranjitirie umuthi no ndimane. No riu tondu mutaratara ugite njokie Thursday mweri 2 thaa 5 nirio gacokia maratathi makwa na ndarikia gucokia maratathi wega umaga na mucii ngamba kuhanyuka haria Muriru na Rumoro nyambe njire itura ni da succeed njokio thi uguo thi Mathira thi Mukurwaini nigetha andu aitu riu mamenye kana riu ni gaciarwo ni turere. Nio marakuheire muthenya kana ni urecagurire? Nio maraheire muthenya. Nio marauga. Na muthenya uria maraheire ni ndiraiganirire na. Tondu turarutia mweri 1 wimenere nginya mweri 3. Niguo. Riu ni ndiraheirwo mweri 2. Kiama giki weta chama cha kazi nikio rarugama nakio gitikanitie nakio gitikanitie na waruta wira ri ugekira shiringi muhuko na tugaga atiriri chama cha kazi na pesa no riu kuria gwitu ni marongerera makauga ni kabakarusi tondu maundu macio ni kamoi tugacoka tukauga atiriri kioneki gitu kinene ri ni gutungata andu a Nyeri na undu uria very important riu ona ti kiama ta mundu na kama uni turera andu ni tutige gwikira thuti tuherithie miaka 5 na andu aria matarutite wira matikehithe lutha wa ciama iria ciena hinya ati mundu okaga gutwira ati riu thura itondu ndikiama-ini kiria kina hinya ati na ni ndanyitireire party leader kana presidential candidate wa kiama kiu gutire wira wetagwo kunyitirira president kana kunyitirira deputy president na gutire handu woman rep athuritwo akirwo wira umwe twakuhe ni kunyitirira mundu gutire mundu uragwa mundu agirirwo ni anyitirire na mawira make kogwo nie kiria muno ndira focus on ni kwendia Karos as a brand nigetha ndaingira guti mundu ngoria we wari Jubilee we wari Gaku we wari gutire kindu ta kiu ngarutira andu a Nyeri wira kou ne kuo kururia ati gutire wira wetagwo kunyitirira gutire wira wetagwo kunyitirira mundu gutire mundu uragwa wira waheo ni andu a Nyeri tiga kumera ndionekaga tondu ndathire kunyitirira mundu waheo wira Nyeri ungikorwo ni kunyitirira andu aria marumagira ciama na makanyitirira ciama maheagwo nomination kiama kia ingiria candidate ri we okaheo giti kia kuheo niguo nyitagirire kiama na kuu iguru no guku kwi Wanjiku ethurira mundu ri arenda guthura urute wira kogwo ni ndathurwo ndirathama Nyeri aya ndiatigete hana oguo ndaigwa ni uroharuria kururia riu nyu mwe Kenya kwanza twi Kenya kwanza na president wanyu ni Dr. Ruto niwe murakira campaign niwe turekira campaign riu urathi ukiraga andu maguthure na mathure Ruto ni turauga Kamau no undu uria very important ndirenda andu a Kenya mamenye na haha turariria andu a Kenya mweri 10 gutire mundu ukenda kumenya urendirie u
mama mweri 10 tugaikara handu ta andu anyiri tuge uyu niguo tongoria uria twathura no uyu niguo tongoria uria guturutira wira na undu uria very important ona twendia candidate witu tondu ni turamwendia na ni turathura William Samoei Ruto yes no undu uria very important ground andu aitu marore andu aria makamarutira wira matikarore kuria iguru ni tutigire aria mekaga siasa national no ithuĩ in Nyeri County okorwo ni women rep tugithura Karos turathura Karos tondu ni Karos akorwo ni governor turathura governor tondu ni governor na ni moyo uria magathura na ni ndireri andu ndirenda giti kimwe ya county woman representative itecio ingi andu aria mugathura ri ni ndimugi mutimia njiraga andu mutimia mugiri athiaga kuria athie ahika agetanio na andu acio agacenjia nginya ritwa na agaturania nao na makamwenda na ngigakua ni makamuririra koguo ri ona ni ta Rose andu aria muguthura kuma MCA Nyeri na ward thate kama ingiambiriria kwira andu thurai MCA wa CCK thurai MP wa ni nguhitia koguo nduria very important andu mathure andu aria maguthura nie Karosi tondu ni nie maitu na nie ndina nyumba ya Nyeri ri nie andu othe ni makaiganira gwakwa haya na njitikiria njugi au hau kama MCA urakora ward imwe rugamite MCA 10 kana 15 nie kioneki giakwa ni giki andu ayo othe tondu ni atongoria na ni andu anini nyumba ya maitu ni njarie uria mwogathurwo athurwo aria matagathurwo ngagia giikaro nao in my first 30 days ngagia giikaro na atongoria aya othe turanie where do you fit wiki ungika atia ni ati ungika nigetha tukurie Nyeri good he mundu wa weka analysis ya atongoria aitu auga wa mbere atongoria makwa mari andu humble while seeking votes but unreachable upon being elected mugetha kura ni mwenyihagia no mwaingira mugatwambatiria icicio Rose no amuthemba uriku hau oi ndamba ndathaitha andu aitu nie uria muona ndinyihitie uria ngoro yakwa ikoragwo itheru noguo ngakohana kuma mweri 10 nie ndie ndambatia icicio na hindi yo ndari National Youth Council Kamau thie muriru kuria njiaritwo nie ndanathie door to door ngera andu ukai tuyuria ha twikire thitima na nima gutire muci utageire nginya twana turia tutari na hinya ni ndathomithirie wakeri they make numerous promises but fulfills only 10% only mutuiragira maundu maingi ma tukaigua wega tugake na tukirirwo ni ru mokaga na ngari uguo ni turaciona na helicopter mugatuira nikingia ni tani haitu matwereirwo ngatukureherwo ki riu tukagikena muno ruciini muthenya wa wikia kura ri ona kwina heo na kebina mbura ri twiraini-ini tugakuthura no kahingia 10% only ni kama maundu maria njiraniire ri matirabatara special science kuhingia njiraniire maundu matatu njiraniire githomo gya technical ndirabatara guikara thi na andu ta inyui mugacirite mugoka mugaikara na ciana ciarikia form 4 tugathie career fair ciana ici mundu akamenya line iria arafit na ndirerire andu ona uria ugite inda gwite that child is gifted differently koguo mwana wothe nengerwo koguo ri njiraniire ndu ngahingia technical school ciekuo population ona itiuraga cikona irathi empty koguo kunyita mwana na gutwara technical ni ndu ngahota ngacoka ngeranira CBC centers nigetha mwana uri republic no uri academy mahanane Eyo dona ni raguthwo CBC gatheti cio muthi na kugutha CBC for now it might not be the solution the solution is supposed to embrace CBC you empower it to be established uti undu mweru utari challenges koguo nie ta muciari we na CBC gwake ndire ndiratwika convinced tini njagirwo ni kumihura njagirwo ni kumiaka undu uri ungi nie njiraniire ni empowerment tiguo ngikaga Kamau ni ta kwiranira ni ugathie gutaha mai rui na no tahaga o muthenya koguo ni undu ngahingia undu uri ungi njiraniire ni mentorship macio nimo maundu matatu maya njiraniire na mentorship ni umuthi utari ungithie mukuru-ini no cio ndingimugweta ndangimind he mwanake ndakire mamwitaga kihenju waku nie ni ndambire kumenya na comedy in him over 10 years ago ngithie micemani yakwa ikundi ngiambiriria guthie nao it is now a group it is a team na ni kurihwo marihagwo utaigireire matinguka function yaku iheo icio cieko unyiriri tuciake ikure igacire
tondu nigetha ngikorwo we nduri na hinya wa guthoma degree ya mbere na ya keri ta wa ikundi ri kiria Ngai akuhete urutithie wira kiria ya kuhingia maundu macio mothe hana atia tondu kuratuka muhingagia 10% probability yakwa ndirehe between 80 and 90%. 80 and 90. Aya thegio ucio ngi they become demigods upon election. Matuikaga tukai ni ndireciria ni uria mundu ombitwo na ndireciria ona ungai uria uri thiini waku ni udetermine uria guikara ta riu hindi ndai na giti kinene uguo kia yuthi tiga aria manguhiriirie moy ati ndina wira na uigiririki munene hetwo ni thirikari ndathie gwi society ndaikaraga uria ndaikaraga na atumia aria ndutagira wira miaka iyo yothe o uria twarutaga noguo turutaga na ndie ndatwikaga kai na ndigetikira gutwikaga kai. Rose Waikundi uyu ni muthuthuria wi iguru muno uthuthuritie atongoria aitu aranjira wa kana ati wona kama utwa mathura matwikaga insensitive to the plight of voters yani makariganirwo ni haria moimete na andu aria mamathurire mathi kuria bunge magatukagira tax mutukagia goro na ni ucio ni rawanyu kuria yani mukona riri Rose Waikundi mwaingira ri ni wa mbere mundu agia ngari nene ngari njega ho wahura chapi uguo ri irurumaga itura igi mare kamenya mwacoka ni keke maheagwo nyumba njega ndagwikara ru kuria gicagi kuria araikaraga agacoka ru na medical cover akaneneha aretagwo Kamau ri agetagwo mheshimiwa Kamau etiko akaneneha mundu ucio agatuka mundu munene akariganirwo haria imete Waikundi wajia gwetwo mheshimiwa Waikundi ukariganirwo ni kwanyu ragwita Muriru haria na Rumoro Kieni riu hau we ona andu acio matigakuo na waingira uthia atiriri Kamau humility is a virtue niguo na mutongoria mwega ri amenyekaga kuma tene na angikorwo nie Kamau ndina munyaka hihi wa mbere ni ngoretwo ndi exposed ginya kwi mbeca cia muingi na itinene koguo ri ni njui giti gutiri muingi niguo ugaga na niguo wina kiugo kia muico koguo gutiri undu ndirona riu uthiururukeirie ungituma ngacenjia muikarire wakwa na muikire wa maundu niguo njoke njugi atiriri on the same note kuhingia maundu maria tweranira ni undu andu aria meranagira matuini ni tondu matire they are not innovative tondu gutwika innovative in the mind ni gutumaga umenye uri uguthii kinya riu ringi njoke ngurikiria hau ngwiri atiriri Kamau undu umwe utumaga andu mahitukie mawatho matari mega ni tondu ni ndindiko ya kiama haiya tondu ungitindikwo we ndindiko ya kiama ri urikaga uria kiama kirenda you are not an independent thinker and you cannot reason independently no andu aria mathuritwo na ciama ici mareta small parties ni gutire mundu ukathi kunjira ni akuvuta tondu in the first place ndathurwo ni andu anyire because I'm a brand koguo ngahitukio ria njui ni mwega no rio tari mwega ndikahitukia I'll be able to say no where is to say no and to say yes where is to say yes na how kama utondu ni very important tumere atiriri again ona kiria mundu akuite kiongo ri niki determine uria kauga tondu angikorwo muragikira mundu kamiti-ini ya budget na nginya ya gwake ndoi gwikari mundu ucio mutigateithania koguo andu magithura ona kiria gikiongo ni kirorwo niguo mundu ndagakorwo yogia kuhoya mai wa muco nigetha tuhumuke na ino ni analysis ya kone Dr. Paul Kefisho wa muco ni ati maingira Kamau thimu cia audio ni kigiaga matituoyagira ukahurira governor na ni arona tuma ni mundu wa ukahurira MP MCA woman rep senator president akiri haraihu ukahurira aya ukamahurira ndagakwira thimu mwaka ugathira miaka 2 3 4 wa gatano kajia guka agakuhurira gietha itui ni ukahoria yaku nie ndie ndahoria na ndie ndacenjia namba ya thimu na andu mamenye ati uria tukoretwo tugiikara tondu ni ndirona merekeire kuhe giti noguo tugaikara mweri 10 niguo haya ndenda tuikirie na tugiikagiria gatheru wa maene ya kugeithia ajira geithia Waikundi ni arashira
wega. Nidageithika. Haya, Wakang'ethe we mwega, salimia huyo madam na mtakia ushindi. Tulikuwa tunasoma na yeye Muliro Primary School. Asante. Ni afande Eutychus Maina wako geithia. Nidageithika muno afande. Niguo. We will support the society together. Wona twacokereria ni tukori uhoro wa mutumia na atumia marenda ki. Yes. Na ndariguo uria ndikuria kiuria giki ndigaguikia thiotaine tondu kwanyu mutirithia wako ti mutumia na mwana uria ungi mutirithia ni mutumia mucimo mathakarwa nigoda kuigwa maoni maku ni tondu ndirerwo ati ni hinda ria atumia tugucira twacokereria twina Rose Waikundi ararugama umanire county ya Nyeri na kiama gia CCK titagwo kumago.